Matogoretio ni minister wa utaburukio wa mahinya Eugene Wamalwa agĩathĩkĩria mararĩrie na President kiumia gĩũkĩte gĩkũrongoreria kwenjera kĩhumo gĩa gũkobobana kwa iganda cia cukari icigo-inĩ ici. Mũmbunge wa Bungoma akiuga mũrũgamĩrĩri wa Western Sugar no nginyagia ataririe kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kwaga ũguo mendekithie kĩhingo. Uchumi wa Western Kenya unategemea sukari. And once the sugar industry collapses, the economy of Western Kenya will collapse with it. So ni jambo la dharura. Sasa huyu mtu alinunua factory yetu 900 million. Na baada ya kuuza nyumba moja mudhaika yeye amerudisha pesa zake na factory imeenda. Ateti aya oho makĩndekithia arũgamĩrĩri a kĩganda gĩa pan paper mathitangwo kuna nĩ kĩmwe gĩa kũrĩa cukari wa ngungo hithũkĩtio. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula akiuga ona imwe cia macini iria iratanyĩtwo kũriũkia kĩganda gĩkĩ nĩ ciambĩrĩirie kwendio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Wamepata sukari huko pan paper. Na nyinyi mnajua pan paper chemicals zake ni sumu. Huwezi kuweka chakula ya wananchi katika pan paper. Ateti aya maikĩtie makaya mao rĩrĩ minister wa kĩgĩna na mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ Henry Rotich, minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mũrũnawe wa iganda Aden Mohamed matanyĩtwo gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ cia amwe cia bunge ya kĩbũrũri ciĩgiĩ mahiũ, iganda na thothaitĩ gũtarĩria nũ ũrarĩa ma na ũthuthuria wa cukari gũkorwo na makiuria ũndũ ũmwe na kopa wekirwo nĩ rũhonge rũrĩkũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa ndung'u.